happy birthday kore President His Excellency Muthuriti Mwai Kibaki agikugoera guciarwo miaka 90 mithiru miaka kero na tumarauga Thika Road eto Mwai Kibaki Road why not cia wega andu aria me muoyo ndigutumetwo no kiumete rware no andu aria me muoyo na mekite maundu ma bata tumahe magego ma thahabu yes biciria kaundu kaundu kabati ukoroke ho na tuga handu-ini ha kiumuri na inoro tugakiuga happy birthday tiguo niguo happy birthday oni ndi mwithia ndokira Facebook ni yakwa kindu kia mbere njikire ni kumuwish happy birthday tondu super highway akimihingurira hari eno Thika super highway hari ya roundabout ni flyover ya Thika ndari ho turugamite nake na he is a great man na wega kuri andu aria marite-ini na atongoria na aria manakorwo mwethe ndoba mugathi mugacerera His Excellency mukarianira agakimwira maundu mere matatu tondu maita maingi ona ithu turi hana ta andu akuriganirwo yes koguo happy birthday His Excellency Mwai Kibaki he kaundu kurikagia yes kugaga atiriri county cie mawira ihetwo na andu acio wiga macaguritwo senator ni arutaga wira wa kurugamirira county kumirora wira wake ni kurora county na agacoka ageka kindu gitagwo oversight kana kumenya mbeca iria tugetwo no akiona ucio ni His Excellency Mwai Kibaki for president no akiona by the way tugiririkana urioho tugiririkana ate ya Muthuriti Mwai wa Kibaki agikungwira miaka 90 siasa horeri mundu reka maundu make mundu urarila ena andu agatuma andu aria magire magathie makaruta wira na njira ĩrĩa ĩronekana na mundu ura-avoid siasa na agacoka ageka handing over na njira itio muno na agathie na akahuruka mucii atari na maundu maingi ageka maundu make but stabilize economy after 24 years ya managiri it was not an easy thing. It was not waiga free nigurikana Clinton Bill Clinton akiugate he mundu ndiraiguire wetagwo Mwai wa Kibaki ni undu wa free primary education. It was phenomenal. Ciana milioni 3 ciacokire cukuru uguo na nicio riu ire university na college yes. kumoka we na ungimuririkana infrastructure infrastructure ya Uhuru aratikire over ya mafarafara na ke yothe yari mubango-ini wa Mwai wa Kibaki so he took over from where Mwai Kibaki started opening up the entire country na muthuri uyo ari muthuri wa miario minini muno na actions yake na heri mwe athuraga gukira mugeterera aigi undu agakira mwigua silence yake mukamenya araiga ati ona ataritie mukamenya mwena uriku ona atahingurite kanua so he knew when to keep quiet and he knew when to talk oni mugeririe muno mu compare aimire akona undu ucio murenda aige is of no importance maundu maria make maragio na action maundu ma Mwai wa Kibaki maririo na ciiko na nikio tungitura tumuririkanite ati gwakinya mwena wa infrastructure he open up the entire nation no amenya ginya rapset iria ciana kuria ramu na cio tuna SGR no ya consider head yake correct nigo ndaiga in terms of opening up the entire nation it was wakati wa Mwai wa hiyo miaka tulimpatia 10 alicheza kama yeye akuruma vio akurumete vio gwetaga mavia kuku au arumanete vio akarikia gitumi ya kukweta Muthuriti Mwai wa Kibaki ni tondu ni turona ateti a mukano makiaria ta andu ta former president atari ho andu ta General Karangi meho andu ta Mama Ngina Kenyatta eho kwa andu manathuro matiganite thiini wa thirikari gikuyu-ini ni tukwenda uhoro wigi elders ta athuri ta Munga aikwite Dr. SK Macharia haha athuri ta Kibe twina andu nigukwendwo gucokwo Baranginyo ta kanjo ya athuri aria manakorwo kuthino no makoragio kiuria to turaria ta tukwigaya na ringi tiga tuguthurwo tu urathurirwo muthenya ungiri ni atioki ana ndu monete maundu maingi kuma tene tukamoria tuciuria kuhana ugwathiaga atia kuri uyu ri andu ta Kaguthi na aria ange manakorwo tukana kinya haha ri tukana kinya haha ri no maita maingi urona andu makira ta mekwigaya ta Kenya tari hindi rokire aya mari ho hihi rire matwiroragĩra ri meciragia tureciria atia
koguo haria nao mena uigirĩrĩki mũnyuire metwo nao tũmorie agĩtwaka hengeri agĩtwaka hengeri koguo kiu nikio turenda kũmũririkania atĩ tutikarie ningĩ atongoria Gĩkũyũ-inĩ matibatie kwaragia matekumĩra kanua irĩki tugaga kiugo kĩa nauma kanua kĩhana ithangu rĩrauma mũtĩ-inĩ kana thani ĩgwĩte thĩ yes ciugo iria ũragwa no tũrandĩka ona tũkirĩte nĩ tũgũtunyĩte thengio kugaga kaunti ĩna wĩra number 1 number 2 o kaunti nĩ raneo mbeca nĩ thirikari ya bũrũri na ĩgacoka ĩkoya mbeca iria yagĩrĩirwo nĩ kuoya koguo andũ magĩcagũrana niĩ ona ndirahunjĩria rĩu andũ arĩa mararũgama tondũ ona ng'ombe as long as nĩ registered ta voter na ndĩrĩ na mwĩrĩ mũru mwena-inĩ wa kĩongo incapacitation na ndĩrĩ gũguo with a lot of respect on njũĩ nĩ kũrĩ andũ makorwo marĩ arwaru maũndũ macio no katiba ĩkiugĩte na nĩ katiba yugĩte no korwo we ndũkĩrĩ na ndũremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ kinya ũgatwarwo igoti-inĩ you are not discharged bankrupt we no ũrũgame governor no kĩrĩ na degree ũrũgame governor wena kũratuĩkire form 4 ũrũgame ite ici ingĩ ciothe koguo mũraia ũrĩa ũroka rĩ akaheo kanya gaka atĩ governor wa Kiambu ara control taruo na icio Muthoni arauga taru tuheo no World Bank under Kenya Urban Support Program 2 billion annually na utuika mwako organira nyihanyire over and above iria ararogota over and above iria iraneanwo ri no ona kanya ga gucagura mundu ugetherera mundu uria umenanite no cio muno niguo rakari uyu ri asif euka kurakara kugwa ku niguo guteithia ri it is unfortunate na andu nimekwenda mamenyeru nio mena kiundu kiu gia gucagurana gutiri mundu unyitagirwo mucinga buthi-ini ya voting ati gucagura uyu we ukiraga uga brush gakono brush ukaumira ugathii ukararaini hakuhi thaa igima ugacoka ugathii ugeka the wrong choice ugacoka within 15 minutes ukajia kwirira ukiuga tutikamucagura ringi ati twathurire mundu utoneka it is very unfortunate juke Nairobi juge atiriri badi nĩ ũndũ wa that lady Anita Wajira etagwo Anita oiga omarenda badi ndimwire katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie atĩ thirikari ya bũrũri na thirikari ya county ĩnĩ no cirutithanie wĩra na function thirikari ya county no ĩnengere thirikari ya bũrũri bata nĩ mũtaratara ũhũthĩrwo na approve nĩ county assembly ya maũndũ marĩa marona mangĩrutwo nĩ thirikari ya bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tondũ he mbeca cikwagĩrwo nĩ gũka cia kũruta wĩra ũcio rĩu makaga kũneo igatigwo thirikari ya bũrũri the same case njamba ya wĩra thirikari ya bũrũri no inegere function imwe ciayo thirikari cia county kugo badi gukorwo hauti ati ni undu waima from nowhere ni undu ikatiba-ini ati he maundu thirikari ya bũrũri ingiona no marutirwo better ni thirikari ya county ona tuge maundu mengi maikona na mĩrimũ kana maundu security na maundu tamacio no iteithanie na njĩra ya transfer that function officially kumenengera na haria irutwo na nĩ gĩkorwo na timeline gũkũ kinya rĩ na gũkatia hĩndĩ ĩyo it is tarĩ no nĩ nginya match no tondũ mweri wa gatatũ no tondũ function ĩyo kwagwo nĩ kũrutwo nĩ thirikari ĩno rĩ bia ntoni nĩ irũmĩrĩire mwena ũrĩa ikoyo mbeca ici kwagwo nĩ kũruta wĩra igatwarwo mwena ũrĩa ũngĩ koguo badi ũrĩa areka nĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi yagwo nĩ gũkorwo kana governor wayo ĩkĩona ndĩrĩ na capacity ndĩngĩhota nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ĩkiuga rĩu nĩ tweta thirikari ya bũrũri ũke mũtũteithie mbeca nĩ cici koguo mbeca icio no iria cingĩagwo nĩ gũka mwena ũrĩkũ of course thirikari ya bũrũri ĩgacoka ĩgateithĩrĩria njuge nĩ wega turore ona governor ũrĩa gũka gũteithania na thirikari ya bũrũri hatirĩ mahĩtia meho kĩama mũnyuiri kĩna ũigĩrĩrĩki tarĩu kũrĩ andũ matathurire governor tondũ marauga atĩrĩ kweri kĩama kĩanyu ũũ no ĩkĩronire mundu agathia kauga tondu ndingĩthura mundu ucio ngũthura uyu kĩama nakĩo ũguo tũrerwo atĩ hihi Naikuru Nairobi mwena ta wa Mombasa rĩ kĩama nakĩo kĩrĩa kĩgĩkorwo kĩ dominant nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩthurĩte mundu correct mugima ũguo tũroiga atĩ mundu ũyũ nĩ mundu ũkinya ũngĩtuĩka president wa bũrũri mundu nĩ mundu atĩ mangĩcemania na kĩgomano atĩ president ya mwena ũthiĩ kuna ũndũ ũgamĩrĩre igomano cia EU kĩama kĩna ũigĩrĩrĩki ũcio atĩrĩrĩ katiba ya kĩama rĩ na watho wa kĩama wĩthĩ wa katiba ya bũrũri aiko article 13 nĩ rauga mũndũ wa kũrũgama gũno kũrũgama hana wa yellow kana wa blue kana mũraihu na ekĩre dress teno ina alice ũguo nĩguo katiba ĩrauga koguo nyũ mũtingĩrehe watho ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũrũgama na nĩ ũririkana akinya Sonko he hĩndĩ kwarĩ na thĩna wa nyamũ ĩtagwo good conduct ya hĩndĩ yarehete kaũndũ no gũtuĩka gũtirĩ gĩtũmi gĩa mũgiria nyamũ ĩrĩkũ nĩ atwarwo mũtaratara wa nomination inyuĩ a Kenya wa maranegena makiuga atĩ kĩama rĩ nĩ meka atĩa we wĩna right angĩkorwo no na kĩama gĩa kũnengera mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtagĩrĩire kaĩ Jubilee ĩtacindirwo Laikipia
ndito tha ici muthuri ucio iho governor tha ici na thidara independent kugu ona thika ku twali horo wa alizo na kwone no mundu ni kiamari turuga atiri andu nimekwenda makinya handu menye neo mena hinya wa gucagurana ti nomination ni caguraga mundu tondu the problem no inyue ni nyue gicicio mundu cio ni inyue menyo ari wona so kwarugarugana ndi na urure akirugaruga ikamenyonyo ndwe one we vota wa Nairobi dutige utiroki ati agaki wona agithiruka guku na bling bling we no kondu na cia kugura bling bling o menye ni weri uyo ucio rona mundu ucio ndweje ni mundu ungi wona mundu raruma na MP umenye ri we urumanaga utuku kirota tondu ringi no rukire muno kiage hinya wa kurumana no ungirota ukora ukirumana tondu ucio ni a reflection of who you are nyambe ndikijuga atiri kiwatho he watho itagwo Assumption of Office of the Governors Act na niguo gucio rakihuthika governor ria wiho no huthikaga na governor mweru kwihitithio gwake nuririkana ni kwarehire thina twatuikadu ni mehitithio tuku president gucia ni Kibaki kana rugigia na watho wa Assumption of Office ya president na no guhuthirikite ugatia na watho wa county ko governor no mwaka kwazetwo ni kwake hitirwo geithirio ni muthenya uriku na ni thaa cigana no ndigakire thaa 8 na ndigakorwo mbere ya ndigahitithie 6 in the morning ugucia wasto cio iho na he gukorwo na committee tongoretio ni county ni gukorwo na committee na tongoretio ni county secretary na ina kinya munene wa security wa borithi wa Nairobi na NIS na andu acio na chief officers kana arĩa magĩtagwo PS ya county makone no horo wa communication horo wa social public service maundu macio mothe acio nĩo marabanga mũtaratara ũcio na gũthondeka certificate ĩrĩa kana andu agagĩtuĩka nĩ asaina to no mwaka saina certificate ĩyo acoke anengerwo mathaga ma wĩra ni katiba na gwiciria na county ni mukona federal yanyu ni mukona seal ya county no na ginu yake gondo kunio ni Sonko no to ru Sonko tari hori watho ni ugito mwakaneo na kwa kuneo indo icio tugutuika ati no kwale substance motion ni ati ndunahuta wira kuonera ithi icio itigagikorwo ciho but what is important to note ni maundu mere number 1 kana nu tonduka tutigetie less than half ya term kana no arugame tamu igigire no atuike governor tamu igigire haha ni he gutuika ta hatana huthika handu undu ucio ngine ati katiba ira twina ni aregete gukua no ritu horo wa gucokia we watuika gitikia deputy governor ni kieherero gitina mundu na naona Sonko ni atekira advantage ya deto for a very long time no with your advisory ya Supreme Court ikiuga within 14 days atuika sworn in nego no gukwa gitunegera ritwa ria mundu gukorwo deputy governor niguo athia atuike nake vetted the county assembly na ahituka agituike negituika no deputy governor wa Nairobi koguo those are things that will happen but Sonko nake bado tondu ni mugo wa jata ni ahuthirire watho kirora kyo na advisory ya Supreme Court yaugite 14 days no ndaugire ongineana mundu arundwo ni assembly ri wina timeline hana ati ningi akurehe ongi riu arehire gucia miguna akika assembly kimureject agihoria thimu aikaro ugu tutari na kiria tiga ona kana nurakiona ni igotire ra insistire uno ni acaguritwo tondu ari hagatari jokes akiwithdraw gakiuga we expecting a pacify Nairobi eke maundu maria magire na mutaratara wagirire ni arugame na badi na jirane na muno no ariona functions yake ndukariganwe na function itari thini wa national government through NMS ciage no gukorwo ikihika na jirane na muno kurehe wiguithanio thini wa Nairobi to Nairobi ni heartbeat ya Kenya koguo kugiko kwina confusion Nairobi the whole country becomes confused ni mawaka hamwe na jirane nene transition niyo yoke na jirere yagirire Nairobi ni kuo siasa iria nyingi ithakagirwo na we are expecting a lot no yado ito biashara na kiria melting pot ni Nairobi so I'm hoping ni kuthi na jirere yagirire na ndagakihure githuri because I don't think that would be necessary tondona ta torero kurekia ne joy we na pet subject ciana muroni ati ona shiri tu na ikainuka Wednesday no irachi na uko na sub counties ko shiri ya 17 wokuhe tondu korero 1 gikifoko gicokio 2 minister ni ahitirie ni gwitikira ati ciana ironire ruthiomi ruria tuiguaga ni rwa gucina na nema na tegutire hikigiria ona mwaka ukite igacina bago kaigwa ningi anao aciari riu atenia wa ihura riu mena ciana uri kariri ni ria serelak
marauga ati Kakamega magacina cukuru boarding no kuja na tomo magetio girikeda heno mwagoro kete anga igoti gokirekana ati girikeda ni nyinge muno na tukuthamia ciana riuri no ndu makauga aca iyo neo gicicio geithwe mutina getio na president tutina getio gatakataine gakwa nawe menyonyo ena ki waganu andu marari uria ciana nacio ciete kaundu kau riu ni cio icio ndugageria kuria ciana icio no cio igacoka uka gwathana Kenya do we need a conversation ya bururi uyu kuria ni kutotereire ikinya muno Kenya bejuge atiriri na wa mbere gutiri mundu ungitugirio ni undu wa ciko iria ciana icio cikite and the first thing ni kumera matikite wega ona hanini na gutire gitumi kiria kingituma kana ni wonaga andu makirumana kana ni wonaga andu magikatia gutire gitumi kingituma woe feturu kana woe kiria kingi ucine cukuru macio ni mahitia manene muno na ni twagirire fiu ta bururi tuikari ciana citu thi na tumere maundu 1 2 3 4 kwa muhiano ni marakiuga anga maracira tondu wa mathina ona ithu tugikora ntwari na mathina no ni kuri maundu tungika na ni kuri maundu tutangikire wa mbere no njuge ciana icio no muhaka cio ikinya tondu o mathako-ini macio magucina ciana ni ciakuire ha Moi Girls ciana kenda igikua o mathako-ini macio Nyeri High ni gwakuire ciana St Gizu ni gwakuire ciana Changuri ni gwakuire ciana muthako ucio tutiguthaka na no njurie thirikari yoere ciana icio makinya ni tondu gutire asonist mwana na asonist mundu mugima nigetha uhoro ucio tumenye tiri ona ithu andu agimari tari uni ona ni ungenda kari ni gukuraga ngukuraga the children must know ati ni kuri watho bururi uyu wa Kenya na no muhaka magirio gwika maundu maria mekite ucio ni undu umwe wamba kuga number 2 ni njuge CS ndaneka uru ni kuhinga macukuru tondu rimwe ri ni wega kugiririria hathara na tikumetigira turetigirire ciana aca ni kuga atiriri ni twamuthikiriria mutirego mutithikagiririo muruga murenda midterm ni twamuthikiriria kiinu kei mwombe muhorere ni twamuthikiriria njuge atiriri o bururi wa Kenya in 2016 130 schools went up in flames cukuru igana rikindu ni riahire koguo tutingenda kwiringa githuri tuge atiriri ni tukumuonia ni ithu twananaga guku tutikuhinga macukuru hathara tewe ngioneka ri ciana ikwire kuu ri macukuru macio mothe ri magucoka makwatia gwiciria CS ri ndari na mahitia ona manini agikoguo njuge atiriri na this is in the long term ni tukubatara tukona conversation about boarding schools twende kana turege no mwaka tukona a conversation about boarding schools ni tondu riri wewe ta muciari wingire wone kuria watiga ciana icio ciana ni nyingi biu macukuru-ini maitu aiko we muciari ni urarimo ni ciana cia kwithatu ciarite ri ni urarimo ni kumakurira maithori ndenda ujira uria mwarimu angihota gukurira ciana 3 maitho nigetha amenye discipline yaku character change yaku nawe it is not possible na gutikuhoteka na it is very valuable gukorwo na day schools ni tondu interaction ya muciari na mwana niwe rathie kaga ni uraigwa ciari makiuga atiriri ati kiboko ri gicokio cukuru ngoria atiriri kiracokio cukuru no akirutire mucii aiko we ni waku mucii na ndumuhuraga ri uradelegatira mwarimu wira wa kuhura mwana waku niki nduhure mucii nduthondeke mwana waku mucii mwana athi cukuru mwana muthondeke ri ona rimu ni maroraga na makamenya na mwana uyu ni muthondeke no amurekereria you just transferring the problem to the school lakini jo twathi tugitirihaga na ne tugire twena njega tukwambiriria gucora kadami ka mutongoria kadami uguo akona kadiko uguo ati mundu uria uraturora agithie guthura he muhiano we haha ugakora kibisha kiandikitwo muici wa keri mundu ina mutugo muigiririku mundu wena muici niwe mutunyani mutunyani he kingi nakio gakwa gigicore hau mugikuyu mundu wa maheni he kingi gigakorwo haria muico-ini mundu wa rugiti ati uthie uthure mundu uria hana owe na ndo tukerwo atiriri utira makania kana no auda
kana wa ODM kana wa Jubilee kana ati mweherie gwicukumithania na munene haria ai umuige ha heherire hanini uthure we Alice no ko gikiranyo kiega kuria ndora maratuigua gwamba kuhutia hanini ha thukuru ta hau tugithii tukithii muno nguga ha cukuru-ini ri no tukona borithi o matura mothe he handu hari kinya handu na twambe tunine boardings because they are a little bit far away from home kana niko ciana cithia cikaboard ni he kumudaigite o ria tukoragwo na getagwo ka borithi karia getagwo kapost kaigo cukuru ati wira wa andu acio ni gutinda makirirania nao na andu aya na no marigua I'm serious na no marigua tondu maticiragira me kirathi tondu ni marathomithio maticiraga magithie irio guciragirwo guka haha riu free time maramingo ku free time na magithie dormitory tondu riu ukona arimu ringiria mesiri mathie ndomu mathi gukoma riu hau no to story twambagiria yani makaiga goti inside and out on their toes na agacoka ngai atiriri wona investigators meto mathi ko investigate kuria thiini ri reke makaiga ni munyui ni mwana ura witagwo munyui nu uracinire mwana ucio akadirwo nake we ari we akadirwo nake na akona ni awe funzo ura turiga magatwara okura metagwo ate gwa ciana approved agatwara approved tondu kiu ni kiundu kinene muno tondu how you are raising mwana ugi cause damage ni tondu hiria mwana agukotora makwire moiri ni tona twene twasiana twene twakire tu choke jiri ate andu magithurana na ndero ni kurikia ya andu magithurana ri na ni gudiraiga ri tondu rimwe andu matima guthurana rimwe angi maima guthi kuruta munyui reke tugire guthurukwo reke tondu that mistake wona wa mike ikorwo yana kaigana itano ono korwo ni hindi ya siasa na rimwe thia gokerote tutiguthura ona ngani ari ha andu ni maita kamucemanio na muthenya wa tukeita mucemanio tumenye mundu ria turathura ogwo waiga akoro reflection yaku ati mundu ucio na mbere ya mwana waku no ari akaiguo ati ona no mwite athi akahe ciana ciaku advice ona no mwite mathukuru-ini athi akaria ona no mwite kanitha-ini akariria andu about leadership mundu uyu rathura ni mundu wina ogwo waiga wigiririku munene muno wigiririku munene na otora ndaiga ngirikiria ndaiga atiriri tuoka kwineana tondu ndi umwe wara marathi kwineana listen to us atiriri CV yakwa ndoka nimeheanite ati he handu hagakinya we muthikiri ona ukiheagwo mbeca wona wamba gucikia muhuko ona kone ari cio raheana wacikia muhuko ugacoka kamuria kiuria atiri ina tondu no atindokiaria cia waihurari we who are you woka kuitau woka kwaririria we urari we wiu okay woka kwaririria ki woka kurehe ki metha-ini tondu no ndura njaragia cia munyui mundu arena uria njugaga ya munyui na ndire ndamwira atiriri niki giko ndoka kumwikira niki giki nie ndiu atiriri wigire ona ria itarathurĩtwo ri ni ati ureki uratwikire kana ni ati uratwiciritie kana ni ati uratwiciritie how the heck ndaure ugitiriha tuga nekindi gorwa hici andu karigani ogwita thika super highway ukaundu kai Mwai Kibaki super highway yes atikimure era propose thika super highway etagwo Mwai Kibaki super highway super highway yes atiriri haciana nate mundu ucio gathie guthura muheraniria na presidential candidate wake muheraniria na kiama ni mundu ucio nate we niwe ugethura character yaku iria ukumiti aciari ni macoke wira-ini wao wa kurera ciana na noni kinya BBN turekirite horo konene na utu andu manjie gutuika andu elders na kanitha gwiciria kanitha ni ratemba muno tondu with a lot of respect foundation ya twana heo ithuĩ twagĩraga mũno ti ona tondu wa mũciari tondu na mũciari no agĩtũrumagia no twagĩraga nĩ kũmenya Ngai nĩ aratuona 90% of the people na marĩaga thaa ici nĩ tondu nĩ moĩ Ngai handũ hothe no rĩu agĩkorwo kĩhunjio omnipresent omnipresent no rĩu thaa ici agĩkorwo kĩhunjio ona ũtakinyĩte gate-inĩ nĩ wambe sanitize ũrute mbeca ũneane kaũndũ kau gagathiĩ gakora ngauga nĩ wega mũciari nĩ acokerere wĩra wake
todo ona twagia na day school na twagia na kina all those things is very good no ndukariganirwo uria distribution ya institution ira ikoragwo kuo na nikiona akiondu wiki twina thina tondu guku gwitu nikuo kona thukuru ya ciagirire kugo he andu matangenda kuigua ndu tocio no rahituka Kinyambunge tondu mekumenya Kiambu mari kona thukuru ciao njega nyingi so it might not be easy ntombe tugena ma MPR tondu maraikira kuria matuthondekere thukuru okundu niguo tukigaga na discussion ya day school reke the whole country kona mathukuru maria magire na finally andu aitu ndamuthaitha ndorete kamera maritarire mwicagurire mwicagurire andu aria magirire. There is no discussion. Ni mumoi andu othe ni mumoi mundu akakara mundu akanua mundu mwe dage implement yudo mundu mwe ni mwaganu you know them, you know all of them mundu tage muteithia. Why don't you make a decision, conscious decision muge ni twa decide giki ona tutikumariria muno ona wigo muno arokararisia katika kuthii kumugiriria we ikaro hari ori thikiriria na social media thikiriria andu no menya ni gacagura ngania na acenjia hari atigitie thiku igirwo ne ningi ni gondu tari mwega ni aruma ngania ari onake mume kura. Make a conscious decision gucagura andu aria magirire mundu ucio no urecagurira nduracagurira nie nduracagurira ucio ungi o to uria kambuni yaku tangiandika mundu uria tari qualified no akone muthomu muno ni dentist mwega muno no ngimuhe wira wa guthondeka maitho arirutaga ritho akaiga haria kanjia kuri kufa na tufa ati ni yage ne kunyoroka no ugo ni mundu qualified na mathomo but he's doing the wrong work. Tumana muthoni ouko sisi thiine wa thirikari ya Nyairabi na Aris Ng'ang'a mutati kuma kuria mwena wa Thika auga ni acokete kiharo na ningi twina muthuriti Munyui garuga wenda karugama na muthuri wetagwo Venancio Maina nake ni amugeithia muno hari maundu maria ningi hena kaundu kangiterwo ati andu mongerere mundu wothe wina macira ma uici wa muiki. Thank you. Na kuragana cira wigotini ni kwi mundu athitagwo igotini ndakoragwo a suspect ni mundu akoragwo accused mundu accused maundu macio mothe twerwo muici mundu tari na uigirereki mundu tari honest muhenania mundu ya rugiti mundu wina macira muragani muito andu acio othe mugaikana ntoe uria twaragia ciugo cio na guku tuikarite thi kuri uguo tuco na ndo kare mbia cia mundu ucoke wa ukamuikiria kura to nawe hika mwaganu otao wale mbia cia mundu na ukamuikiria tondu kwina andu njira gwa televatwara ka ne gukiruta njogu na muguongo wayo guthika kwa ile tukona Michael Jenga na Professor Ngwejurage nani thini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku kiugo kia mwathani kiuma mathaa 11 kama hari ka 28 iroiga ukai kuri ni inyuothe munogetio ne gukua mirigo miritu na ne kumuhurukia kiugo kia mwathani mathaa 11 kama hari ka 28 muthenya wa rucio tugakorwo tukirora horo wigie maundu maria marathii na mbere kuria Saudi kuria kwarafu horo wigie andu aitu ria mathiete kuo wakorwo na muikarigite wa Labour thini wa mbunge ndagitari Kabingo wa cira wa thayo na ningi wa Kirinjaiya Mwaiganjo tukirora niki tondu mbunge ndero ni racerete kuo thiku 8 magacerera atumia acio hihi ni kambuni ria itwaraga andu na njakane ate macio matu gakorwo tukirora muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya thaa 5 ngutware mwena uria ungi wa studio ni undu wa metha ya mohoro studio A ngatho cia mwanya wa ihura na ndirenda kumatwara matura-ini tumenye maria marathie na mbere na gwaitha riri mwiroreri mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni arathie na mbere na kwendia kioneki giake gia Azimio la Umoja bururi-ini na umuthi Odinga ari mwena wa Kilifi kuria gicua-ini ni wega tukorwo tugithikiriria maria marathie na mbere mwena ucio gwaitha riri. Kama tunavyoendelea Malindi tuko namna hiyo. Baba karibu sana na tumeshukuru kwamba umepata wakati umefika Malindi. Kwa hivyo karibu sana Malindi. Mheshimiwa Teddy, wacha nikurudishie kwa sababu najua mkutano wa leo ni mrefu. Kwa hivyo kwako Mheshimiwa Teddy. Asante sana Mheshimiwa Kadenge. Baba, kwa sababu ya wakati naomba sasa mtulie, mweke mabango chini tufanye ile kazi yenu. Leo baba na kuomba kwa sababu umekuja na wageni wengi na shughuli ni nyingi, lakini naomba upokee rasmi
baadhi ya viongozi ambao wanataka kuingia katika chama cha chungwa, na wahakikishe kwamba tunakuwa sote kwa hii safari ya kuhakikisha kwamba unafika Ikulu. Kwa hivyo nitawaita kwa awamu tofauti tofauti ili waweze kuja hapa uweze kuwapokea rasmi. Shida ambayo iko hapa ni kwamba katika kule Senate wote wako ODM, kwa hivyo hakuna haja ya kuwa receive. Hapa kwa governor pia kuko na nini nitakuonyesha baadaye, lakini naomba nisaidie baba. Nake President Muhagure wa kiama kia FKF Nick Mwendwa ni akinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani gucokia thitango cia cira wa ungumania uria umugumeire Mwendwa aikirio ngono muthe wa gatano kimya kihituku mwisho-inĩ wa kiumia arahungagwo mahuri ni maabitha a uthuthuria a DCI mwena wa Kiambu Road. Mathina ma Mwendwa mambĩrĩirie thutha wa CS Amina kumba kamĩtĩ iria rutithagia wira aruti a kiama kia FKF bũrũri-inĩ na yarĩkia ũthuthuria yaugire Mwendwa na arunake makoretwo makiagarara mawatho na gũtũmĩra kĩgĩna kĩrĩa FKF eheagwo nĩ FIFA na CAF ũru. Na itamini ria gucokia thayo wa gutura county ni Laikipia thirikari unyitanĩri-inĩ na ndũrĩrĩ iria cikaraga county nĩo itafanĩtie mathako ma mũbira wa magũrũ marĩa marehete hamwe timu itiganĩte kĩgomano-inĩ gĩa thikũ igĩrĩ. Muoroto mũnene wa mathako maya to gũcindana kĩharo-inĩ no nĩ kũhunjia bata wa thayo wa mũigana na arĩa marathiĩ na mbere gũikara kũu thengia wa marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Atilika gora. Very good, there we go. These people will be the change agents. These people will generate solutions for us through the many dialogues we will continue having with them, and we will continue engaging with sports with these teams and many other teams that are lined up just to ensure that this conversation doesn't dwindle away. It's assumed that the ones who are used to wreak havoc out there, so when we bring them together, they'll be able to realize that they are one family. They can be able to coexist peacefully for purposes of development to be realized. Basically, that's why we are here. Naona mambo si mabaya. Tunashukuru wadhamini kwa sana. Vijana nao na kitu nawaambia mpende spoti na upende jirani mwenzako, usitake kumuumiza jirani mwenzako sababu ya ukabila. Na through sports we make peace. In our team we have almost kila tribe. Tuko na Waturkana, tuko na Wakikuyu, and which is good. Na nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ ciahanda thaa mũgwanja thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa Inooro Mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakũhoya ũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV.